aya niwega muno nindu wa gutikira gutwarana ithie kaundu kau gakwirwo atiriri wona tiwe ndahikirie ni ciana ciato ni mwana wageire wakwa ngiona ndigugute ni kaundu kangi gutura tondu aranjire miaka 6 nene gwanogete reke njuge atiriri kihiko mundu hinde ciothe akiingira kihiko-ini ri gitumi kiria giatuma uingire thiini wa kihiko ri ni kia bata muno makiria na kingikorwo gitari kiagiriru kihiko kiu ni gikoragwo kina thina muingi muno kuri andu mahikaga ni undu wa mbeca ukauga atiri mundu uyu ena indo ringi ni uramwona na gakari no na nduramenya atiri ringi ngari yo ni ya gukomba kuri ungi ungiuga ni undu wa mwana na njugi atiriri hau undu uyu ni wakiha muno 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 angikorwo mundu akuhikia mundu ringi to ni mageire mwana nake kihiko kiu gitingirugama kindu kiria twitaga muthingi wa kindu giothe nginya kihiko ni kia bata muno Biblia ni aragia uhoro wa mwaki uria mugi akauga ati mwaki uria mugi ri ahandaga nyumba yake na muthingi uria murumu ni tondu riria gwoka huhanio kana huhukanio nyingi ri nyumba iria yakitwo muthingi ni murumu ni rugamaga iria yakitwo muthingi uria utari murumu ukaga igakururio niki ni huhukanio riu muthingi wa kihiko ni wa bata muno angikorwo mundu ahikeire uri ungi ni undu wa undu ungi tiga wendo ukorwo ni indo ingi iriku ucio ti muthingi uria murumu na wendo uria wa maari njugi ati umaga kuma kwi mwathani na muthingi ucio niguo wagite thiini wa ihiko nyingi tondu Ngai ni woheanaga muthingi uria murumu ni tondu riria kwagia mathina ri mundu ri uhandite kihiko giake muthingi-ini uria murumu ri ni ahotaga gwita Ngai akamuteithia riria mathina moka na Ngai akamuhe anja koguo nyumba iyo yake karugama no angikorwo ni mwana ri mwana onokaga na mabata make maingi koguo no rionaga mwana utari o thina tondu ndangikorwo ari muthingi murumu undu uria ungi ni uhoro wa gutarana ucio ni muthingi uria utumaga kihiko kirugame tariu njuga kuria gwitu nguru ria Outreach Assembly kana Goa ni tugeragia muno muno kuhanda ihiko thiini wa muthingi uria murumu wa gutara andu tariu ona ndauma haha thaa 8 ndina kapo ndiroka ndirathie gutara ngamera atiriri uhiki ni tofauti na kihiko tondu uhiki ri ukoragwo uri wa muthenya ucio omwe ni event kana ni undu wikagwo muthenya umwe no ngirora andu aya nini thiko ici ri ona aria marekira mohiki kanitha-ini ri mara rora o muthenya wa uhiki ona makahuthira mahinda maingi muno makahuthira mbeca nyingi muno makahuthira maundu maingi ona makahoya mbeca na angi magakua nginya mbeca maroni nigetha muthenya uyu wa uhiki wa kihiko ukarugama no makarigwa atiriri kihiko kihana ta murango gikwiraga riu ingira uhiki uhana murango ukwiraga riu ingira no ingira kihiko-ini na ndirenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu andu aria ingi tuikarite nao thi na magaikara na atungatiri na magaikara na atarani magatarwo atiriri wauma uhiki no ingira kihiko na kiu nikio kina bata muno tondu nikio guikara miaka miingi koguo muthingi niguo ngwendaga kuga atiriri muthingi uria murumu niguo ukoragwo we mwega tondu niguo tumaga kihiko kiruga rwenge make ajirika muthingi karia gakwanjĩrĩria Facebook ni ohanda mahikania rukugo no maricokaga uhikisho ni guthira guthira kana no marĩrĩrie ucio riu no marĩrĩrie tondu ni tuge atiriri kurio kindu twitaga riri post marital counseling andu tacio no mathie kwe mutarani amoni atiriri cokana haria wone atiriri wahikire niki mwana towe wari gitumi kiega gia kwika atia gia kuhanda kihiko tondu riri kihiko kiagiriire ungira kihiko kiria kiambiriria ri kiria Ngai aririe uhoro wake ugire atiri muthuri aritigaga nyina na agatiga ithe magoka makanyitana na mutumia wake magatuika kindu kiriku kimwe no hatire handu heritwo ati ciana icokete kugwetwo thutha ikerwo atiri ciana nacio ni kiheo kuma kwi Ngai koguo mwana ndakoretwo ho kiambiriria-ini mubango-ini wa Ngai wa kihiko ri nduokanetie na ciana tondu na gukire ihiko itari ciana na no cirugamaga ona itari na ciana koguo undu uria we bata muno ni muthingi wa kihiko
tondu ungikorwo kihiko giaku kihanditwo muthingi-ini ungi uria utari wa ma gitingirugama no riu kwina challenge nene muno kana kwina undu murito muno wa gutwika atiriri ringi ona andu nao makihikania angi ona matirakorwo mamenyanite uracemania na mundu toguo wa gweta Facebook ona ndumuone ona tondu eretwo Facebook kuri andu na mekagira face cia andu angi ti ore urenda koguo ri wamwona hau ukona kamuhiki gathaka muno ugacoka wathii mwaingira nyumba ugakoraga atiri haiya ona kana haria mugacemania ugakoraga atiri uyu uri ona ti uria ndo tondu no tukiri na maundu macio ma teknology nikio ngugwetete haria mundu ona yakoya mbica ya mundu ungi muthaka muno ugakamwikira na yo kaugaga uyu niwe ningi riu ona kihiko ri kingirorwo na uthaka ri nakio gitingihota kurugama wega tondu thaka ni uthiraga uthaka ugithiraga riu taro ni ora ndahikire ni miaka 27 mithiru ri atakiriguo hana umuthi ithe ndigicenjetie na ndiracokeria Ngai ngatho ni muthuri wakwa tondu anyendete nginya miaka iyo yothe thirite na kuria guothe thiite ngicenjagia nake no acenjetie na nie ndimuonaga uria ndamuonete miaka ki 27 mithiru utambeteithie bebe haha rauga atiriri kuna this number one ahikite miaka 5 no gwika namba nyo na gatinda gakirera thimu-ini ya muthuri no na atumia ngani mari smart namba ni hotaga kunyitwo na ihenya haya riu ri ndamuria kanjira ni customer kwa tuge ni customer no ni ndronire atiriri lakini juzi nimeona chats zake na bwanangu telling him that she's waiting for him naked on her bed nona ruo rera mwandikira ruo neno radi I'm totally confused sijui ni muue na nijiwe ama nimwache hiyo bado nitavumilia kini kio aroria na ruo tumwe yogu hana ni murwaru woka thibitari gwaku na ni mari kuri na andu aingi arwaru a muthemba ucio na njuge atiriri ni ingitara mundu ucio atiriri mathie maikare thi na mutarani tondu ni makuhota kurora atiriri gwakinya handu ta hau ri magikinya makinya mariku mbere cirio uria ngiuragana na nikio urona bwana Githinji kwina maundu maingi muno makuragana na kwina maundu maingi nginya mundu akona ati na nie ndingimutiga ndikweyoraga ndenyika ngwamba ndimuraga njoke ndeyora tondu rauga atiri ngumutiga mathie na murata ucio wake uguo ningira mundu ucio atiri korwo ni mathie maikare thi na mutarani ri no amuteithie mone atiriri ona korwo mahota gukinyira muthuri uyu tondu maundu macio mari kuo na ni magiona ni mama magutwika atiri ni urathoma message icio no gaciona na ni kindu gikiandikitwo ri ndwiti kindu giakwa ndungikana tondu ni kindu gikiandikitwo hau no riu mundu ucio ni arabatara uteithio muingi muno atanakinyira gweka atia kugera ngero muthuri uyu nake tukumwika ati nake muthuri uyu ri ni agireire onake nikio ngugaga atiriri mundu ambagiria na uria murwaru githi tiguo taru ona mundu agithie thibitari e murwaru ri tuge ni ta mirimu ino ya kugwatanio ri githi mundu ndambaga agathondekwa riwe agacoka akoria atiriri muthuri waku ri nake nweke atia rito no agikorwo akimugwatetie nake athondekwo riu ta counseling tuthikinyaga ikinya tukambatiri tukaria no cio murwaru ugakinya ikinya ringi ukamwira atiriri tondu ona muthuri waku ari onaga thina ri no tuhote kumukinyira mutumia uyu tondu ena thina ri angitikira moke na muthuri wake no mahote gwika atia guteithika no riu maundu macio reke njuge atiriri mari kuo na mundu angikira namo nimo marakinya handu tukaigua andu nimekire atia ni maninanire family na tutirakienda andu maninane nikio atarani mari kuo nikio turi kuo nigetha tumateithie atiriri mundu ungikinya ikinya riri reke njuri atiriri taruhe mundu ajabuka njuri atiriri my name is Irene from Muranga kaithio single mothers tarehagirwo mutarani naigua turiaria ya single mothers turi miga kando njuri atiriri tungirumirira mama na kurora mahitia ri kwiko kingirugama taruga tinda ukaiga thimu ya muthuri ngumirora na kuri guthe atinda na aratari athe mena kwiko kingirugama no kiage kurugama tondu kiria kiingihite muno ri ni uhoro wakwa wa kwihokana na njoki ucio roria atiriri kaisi ngumatha ci matari utarani reke ndimwirire atiriri kuria ngoa ona ni uraiguire muthuri wakwa oka haha turabanga micemanio ya atumia ona athuri the singles tukameta haria kanitha-ini tukamariria na reke ngwire micemanio ikoretwo ya hinya muno makiria ni tondu andu maroka makeiturura tondu onao mena mabata na reke ngwire atiriri bwana Githinji gutiri andu matari na mathina singles mena mathina aria mahikite mari ona mathina ta macio waigua
koguo gutiri mundu tari na thina koguo kindu kira kibatari ni gutarana Itaroro wewe na miaka 17 ati mimi niko kwa ndoa miaka 17 good years but mimi sikai kwa ndoa kwa kuridhika, yani tikuke na gutuma ndakare ni kuvumilia kwa bwanangu ananunua chakula peke yake na hajali kuongea. Nilijaribu kuongea na yeye mpaka nikachoka. Tafadhali kama huyo bwanangu nitafanyaje na haongei? Akiona ilio agura kaci yake tu ona ngone kanyamo kana gakegeka heu. Imagine mwene miaka 17 kihiko-ini. Na gakarehe muciĩ na akarira na ndungimwariria ndakahiukirwo. Ona riu ndayuria atiri ciana hihi koragwo harĩa kiuria kiwe muno. No riu hau ni horu muno tondu riri na Biblia harĩa no itagwo Ecclesiastes kenda muhari wa kenda ugaga atiriri ate ikarania na wendo na mutumia waku wa kihiko wonini waku uguo kindu kiria kiraga muno hau ngirora ri ni haraga kindu kiretwo wendo na wendo wathira reke ngwire ni hakoragwo he haritu muno thiini wake wa marriage kihiko ni gikorwo kina thina muingi muno no riria wendo wakorwo wi hori tondu riu undu uria andu mareka ri marare handu ha kweheria thina uria uroka ho ukeherio hindi yo ri urathi uyurireire. Hari mwandiki ungi urandikire arauga atiri wa psychology ati wendo uhana ta ngirathi ino ya mai akauga atiriri wendo ukoragwo kuo kihiko-ini uria wamunyitithanirie no uria wekaga ri wi hari oguo thiri ukaga ukiongagirirwo moritu gakunyitana ka message kau goka gakaigirira hau uria ungi akona kaundu kangi ukona kaundu kangi ugathie tuigireire wendo kahumbirwo ha wendo ni muritu muno nduthiraga no thina uria wiho ni atiriri wendo uthiaga uhumbiritwo kahumbirwo no korwo andu mahota kwaura muno andu tocio makaraniri handu ha gukiranira ri wendo uria wi haria ni gucoka woneke no riu tureterera nginya ukaiura ugakora riu no uitururukire na waitururukira uguo ri gukaga maundu maritu muno tondu ni ho iguaga riu ni kwagia njuragano ni kwagia moritu mangi iyo no tangera expectire ni andu ni matiganire andu ni mageranire ngero tondu ni mahumbirire ki wendo no korwo wendo ni uturi uria wari wakiambiriria ri andu no mahota guikarania. Kiuria kia mwisho na giki tutiguthoma ni gukwira nigetha wone mathina maria mekui ndina bitterness muno Njoroge na Mutarani. Muthuri wakwa aragire road accident na mtu wa mpango wa kando, sasa nitamhudumiaje na huyu mzee ama nimwache? Aradigire arathie na bebe yake marago ya mutino wa barabara ni kumuthondeka ni ngumuthiuhiria na ni arenda kuhiuhirio hau ni hakubatara utugi muingi muno wa mwathani wakigire ku hindi ya thina na hindi ya gikeno tondu ucio no woka thina no wi kindu kiria kiritu muno ni mpango uyu wa kando tondu ucio ni kuigua atiriri tiga ni ona hakirithia kundu kuraihu muno no urahoraga magwe ona ndungikime no riu ri no wendo wa Ngai tu ngituma ki no ko Ngai maundu mothe marutithanagia wira kwa wega no ko Ngai aramureheire undu ucio one atiri angimutungata ati riu kwina thina to ucio ni wega muno tutigata gucokia ciuria ciothe cia tumuhane nyingi muno imwe ni ngukunengera nigetha waranirie na andu na njira ya mwanya na ni wega muno ndu wa gutikira guka thank you muno no geithanie kuria kwa Ngoa wacoka Ngoa ni kugeithania mathaa maitu matiagithira ni mathira na nugo mathina maria mekuo micii riu ona kindu kiria kina thina kia micii na tugirehe tafaria ta ici ri tondu mathina ni dynamic thina uria wi gwakwa tiguo wi kwang'ania riu tugigeria ati gucaria gutire na gacira kamwe ati tungigatugerere niguo thank you muno no ningi andu nao magitarwo ri ni tugi ati andu ni mathie micemanio tondu makanitha ni marathondeka seminars magathie makaria maundu macio ona magathie makadiscuss tari ithuĩ gwitũ rĩmwe na tũtiĩtaga mũhunjia kana mũndũ gũtwarĩria twendaga andũ mearie maiturũre maũndũ macio thĩinĩ wa marĩa me ngoro-inĩ ciao nĩgetha mahũthahũthĩrwo ũguo ngugaga mathiĩ maũrĩte maũndũ macio mararehe mathĩna thank you muno nĩ tũgũtiga tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na harĩa hothe ũthũkũmaga ũmũthĩ ũrorĩmia gũkumia tũtigeta kũrĩkia icio ciothe ciĩgiĩ mĩciĩ tondu mathĩna ma mĩciĩ nĩ tofauti na nĩ maingĩ na o mũndũ nĩwe ũmenyaga kĩratũ gĩake kĩramũhinya ha njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji Ngai enda tuonane rũciũ. Thengio niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe itarũgamĩte haha na nĩ hangĩ itarĩ tabarĩra ndĩkoragwo ĩthirĩte korwo nĩ hangĩ ingĩrũgama nĩ ingĩrũgama gũgũtigana rwĩmbo rwa Ngogoyo rwa CDM Kĩratũ rũinagwo atĩrĩrĩ wendo wa ma nduthiraga ngoro woikaraga ukarurumuka. Thank you. Asante sana.